Makĩria ma Akenya mirioni 4 thĩinĩ wa kaũntĩ makĩria ma 30 me ũgwati-inĩ wa ng'aragu ĩrĩa nene mũno ihinda-inĩ rĩa mĩaka 50, na arĩa matarĩ ithabu-inĩ rĩrĩ magũmĩirwo nĩ mũrigo wa thogora wa mũtũrĩre ũrĩa President William Ruto augĩte atĩ ũtenderetio nĩ wagi wa mbura njiganu kwa ihinda rĩa mĩaka 3 kĩrũmanĩrĩrio na maũndũ mangĩ marĩa makĩrĩte hinya wa bũrũri wa Kenya, ĩndĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwetha kĩhonia. Agriculture as the lead sector to the economic transformation of our country is the place to start, owing to its potential for high and quick returns on investment. Kĩhonia kĩa naihenya gĩthiũrũrũkĩirie ũramati wa rũhonge rwa ũrĩmi, na President eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩgũteithĩrĩria arĩmi kuona mbegũ na bataraitha na thogora ũrĩ thĩ, icoke nyitanĩre na honge cia ũthuthuria gũthondeka mbegũ cingĩtiria ũcenjia wa rĩera, ithondeke ndemu 100 iria cikũhũthĩrwo mĩgũnda-inĩ ya ĩka mirioni 3, na ya mũcere nĩyo ĩkũheo mweke wa mbere, nao arĩmi a mahiũ manyihĩrio thogora wa irio cia mahiũ mao. And also ensure that our farmers have access to extension services in order to improve farming skills. In the short term, we will continue with the fertilizer import program. But in the medium term, the government plans to have fertilizer manufactured in partnership with EAC countries in our region. Na tondũ mathĩna maingĩ ma ng'aragu macũngĩrĩirio nĩ ũcenjia wa rĩera, President augĩte atĩ no nginya bũrũri ũhĩmbĩrie na kinyi ũndũire wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Thirikari ĩgũtongoria Akenya barabara-inĩ ĩno na njĩra ya kuongerera maabithaa 2700 a kũgitĩra mĩtitũ, na rũhonge rũrũ rũrĩ rũgima ruongererwo maabithaa angĩ 600. Thirikari no ĩgũthondeka kanjũ ya ũcenjia wa rĩera ĩrĩa ĩgũthugundĩra bũrũri njĩra cia gũcokia ũruru waguo, na igũrũ rĩa ũguo ĩthondeke mĩtaratara ya kwĩhatũra kuma marũrũ-inĩ ma gũthũkia marĩa matũrigicĩirie. Gũtigĩrĩra Akenya aingĩ nĩ mahota gũkinyanĩria iroto ciao cia mĩaramano nĩguo monage mbeca nyingaingĩ cia kũhũthia mũrigo wa mũtũrĩre. President anyitĩrĩire atĩ mũbango wa kũrugũria kĩgĩna gĩa kwarahũra biacara nini tarĩki 1 Dithemba ĩno ndũcenjetie. Credit products will be available under the Hustler Fund to small businesses on digital platforms at affordable rates, affordable rates being single-digit rates to individuals through chamas, groups, SACCOs, and cooperatives. All borrowers in this platform will not only access affordable credit, but they will also participate in short-term saving plan and long-term pension program. Na tondũ andũ ethĩ nĩo marikĩte wagagu-inĩ wa kũritũhĩrwo nĩ thogora wa mũtũrĩre makĩria, aingĩ marĩ na gĩthomo no matirĩ na mĩeke ya mawĩra, ũndũ ũrĩa ũgucagĩrĩria aingĩ mawaganu-inĩ matiganĩte. President augĩte atĩ arĩa mena meciria na iheo cia ũthundũri na ũtungi wa nyĩmbo na ũcori nĩ megũteithĩrĩrio gũkinyanĩria iroto ciao. Bring more Kenyans, especially the youth, online for business, learning, entertainment, and socialization. The government intends to take measures to bring down the cost of calls and data. This initiative converges with the efforts to boost the creative economy and scale up cultural production and the arts industry. No igũrũ rĩa mothe, kũrutĩra Akenya ciĩranĩro nĩ njĩra ya bata harĩ kwambatĩria mwĩhoko wao, no ũtongoria wa President William Ruto ũroretwo igũrũ thabarĩ-inĩ ya kũhoroheria Akenya thogora wa mũtũrĩre na ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.